niwe hitho yakwa
jikengwa kwa muhuko norekana nendete tigiti koria yone ngari ya matuini na handu ngene thikiti njoke jikengwa kwa muhuko norekana nendete tigiti tondu naigua kurerio thi ingĩakũra ndĩngĩrũgama na mũtharaba-inĩ nĩ anene arĩngĩ thĩa ya igũrũ nĩ ũrĩ tabia ya matu-inĩ tigiti wa gũthiĩ igũrũ wonagwo mũtharaba-inĩ ũheanagwo nĩ Jesũ narwanagwo na mĩtũkĩ harĩ Jesũ thakame ĩyo nĩ mataga geria wameia na thakame mũrate ĩyo nĩ ũgĩa Adima gacaria gwa kwĩhũa ngari ĩngĩũka hĩndĩ ĩyo wĩyũĩte twagũtiga tũthiĩ na Jesũ witũ iria rĩmwe mbura yuraga adima gacaria gwa kwĩhũa ngari ĩngĩũka hĩndĩ ĩyo wĩyũĩte twagũtiga tũthiĩ na Jesũ witũ riũa rĩngĩiyũa thibĩti kũgĩa rũkũngũ na kanayo icio nĩ imakania cia Saitani arorekana warĩa tigiti nĩ ũrĩ tabia ya matu-inĩ tigiti wa gũthiĩ igũrũ wonagwo mũtharaba-inĩ ũheanagwo nĩ Jesũ narwanarwo na mĩtũkĩ harĩ Jesũ thakame ĩyo nĩ mataga geria wameia na thakame mũrate ĩyo nĩ ũgĩa twende tigakuhe eniye rũgendo rũrũ rwĩna mathĩna tondũ gũtirĩ ũraigana rarũthiĩ ũrĩa wamenya nĩarĩte tigiti aracaria ũngĩ nĩguo marĩa mbĩa rũgendo rũrũ rwĩna mathĩna tondũ gũtirĩ ũraigana rarũthiĩ ũrĩa wamenya nĩarĩte tigiti aracaria ũngĩ nĩguo marĩa mbĩa ndorĩte nawe tagatite narua na ihenya mũtharaba-inĩ wĩgatĩre tigiti wa igũrũ na wakinya thitĩnji wĩhũge nĩ ũrĩ tabia ya matu-inĩ tigiti wa gũthiĩ igũrũ wonagwo mũtharaba-inĩ ũheanagwo nĩ Jesũ narwanarwo na mĩtũkĩ harĩ Jesũ thakame ĩyo nĩ mataga geria wameia na thakame mũrate ĩyo nĩ ũgĩa haleluya wewe mwangenia kau nĩko tũgũcoka nako kau nĩko tũgũcoka nako asanteni sana Ngai wa muoyo mũrathime mũno ona itakĩrĩga kũina ũguo ndakĩina biũ ũmũthĩ ũmũthĩ nĩ ndaina Ngai amũrathime mũno asanteni sana nĩ gũgĩtũtwara na njĩra njega gĩthemba kĩu rĩu rĩ mũnjĩtĩkĩrie ndagĩka igĩrĩ tũrĩhe mbirũ na tũrũge ithaa tũcoke tũgĩcokereria rĩ maũndũ macio makorwo marĩ mega haya we waigĩrĩra mbeca ciaku ndĩnacio haha ngĩnengererio nĩ andũ arĩkũ aya magĩkorwo makĩmatha haya asante sana andũ arĩa makorwo makĩmatha mbeca ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa mbere wa mbere aretwo Robert Maina wa kerĩ agetwo Charles Jega na wa gatatũ agetwo Jane Wangeshi Robert Maina igĩrĩire ciringi 140 Charles Jega igĩrĩra ciringi 400 nake Jane Wangeshi igĩrĩire 85 Robert Maina amũkĩra ngiri igana rĩmwe rĩa 40 Charles Jega
amukira 400 nake Jane Wangeshi amukira 85. Asante sana twaruga itha tugicokereria besha irio ku mutikaigwe mwena haho ni thaa 4 ikahetukia ndagika 1 cia hwaine. Uria tutoire twetereire turatuikania Kenya yothe mataoni nginya icagi-inĩ mĩrongo kenda na 8 gaturumo 1 Moroto ũguo nĩguo kũratia. Right, asante sana. Gukuri kwa Moroto FM, karibu sana thini wa tafarira yo tugi utuko wogoshi na no tugithiete na mbere wega. Niegetwo Jabadito. Hau horito ne gukua kiugo. Tikiro. Uguo mwe. Tikiro uguo mwiciragia. Ne gukua kiugo. So karibu sana no tuthiete wega thini wa tafarira yo tuko wogoshi. Ngai wa moyo kurathime muno ni gukorwo wi mitambo-ini. Asanteni sana. Umuthi twina mutungatiri Reverend Edward Kimani na wakure Kenya Assemblies of God Kiambu. Kanitha mwega muno wewe Kiambu na matura macio mothe etha kanitha ucio hari uri na nĩagũkorwo agĩtwĩra wĩha ingira Sunday no mugithome mwe hamwe na ũhoro ũcio nĩ ũgũgĩkorwo wĩ mwega na twĩna timu ĩno ĩrakorwo ũkĩigua gĩthũngũtha biũ ĩkagooca nĩ andũ a kuma kũrĩa nĩ Kandara ni team ya Stars of Praise. Twina MC Ngae, twina mundu gwitwo Njuguna, twina mundu gwitwo Mika na muthaki wa Kinanda ni Kamau Itihega. Bas, asante sana. Na niĩ ngagĩtwo Jabadito Jabayogoshi Dr. Njoroge no tũgĩthiĩte wega Ngai wa moyo akũrathime mũno nĩ gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ. Ithaa rĩa mbere mbeca nĩ ciathiĩ ithaa-inĩ rĩrĩ rĩu naguo no ndĩrakĩenda ngĩthondeke maũndũ maku na tafadhali tũgathikĩrĩria ũrĩa ndĩraheana instruction Mukami thikĩrĩria wega mũndũ ũretwo James thikĩrĩria wega mundu uretwo Edith thikĩrĩria wega ndirauga atirĩrĩ ugathie haria ha M-Pesa ugekira lipa na M-Pesa pay bill ugekira 711-366 account ugekira Demwa M ugacoka ugacagura muigana wa mbeca kuma ciringi 50 ciringi 50 nginya ciringi 1000 kuma ciringi 50 nginya ciringi 1000 koguo wekira kibau wekira 30 ona wekira 49 ndukuingira thiini wa draw ikira kuma ciringi 50 igana uguo riu kuma 50 nginya ciringi 1000 gatagati-inĩ kau no wikire muigana o wothe na wekira mbeca iria wekira irahurwo maita na ngiri waigirira ciringi 50 wangĩkorwo nĩwe wahotana ũkaikĩrio ciringi 50 ta rĩu mũndũ ũretwo Jane Wangeshi aigirira ciringi 85 akorwo akĩhotanĩra ciringi 85 wanyita wega koguo we ũraigirira mũigana wa mbeca kuma ciringi 50 nginya ngiri ingira kũrĩa kwa M-Pesa wikire lipa na M-Pesa pay bill wikire 711-366 account wikire Demwa M amount ũkĩigirira mũigana wa mbeca oguo ndagũtarĩria na toguo tu tondũ gĩkĩ nĩ gĩthaa kĩa My Investor ndĩrenda we wĩtĩkĩre woe thimũ yaku oya thimũ yaku ũgathi harĩa ha kũhũra thimũ ũkahihinya *577# ukahura wahura igagĩkorwo igĩgwĩta kũrĩa gwa QuickBox igakwĩra welcome to QuickBox ugacoka ukahihinya wanu nĩyo QuickBox ukahihinya send niwe koguo tutwarane wega kahora igakwĩra atĩrĩrĩ cagũra mathandũkũ nĩ matandatũ cagũra rĩmwe rĩrĩa ũrona rĩkũhotana niĩ ngũcagũra ithandũkũ namba cigana nĩ namba cigana ĩrarĩa kama ndĩrona ũrauga 5 gatũma
Haya, waigirira matuma igakwira ndacagura ithanduku namba 5 ugekira ciringi kuma ciringi 20 nginya ciringi 1,000. Mbeca iria waigirira ikahurwo maita nacio. Mbeca iria waigirira ikahurwo maita nacio ugagikorwo horo cio ukiri mwega. Otherwise, karibu sana gukuri kwa Muoroto FM. Tutwaranite bwega twi live kuria page ni ya Dr. Njoroge. Dr. Gwiraga ni DR. Ugacoka ugekira Njoroge. Wekira ogwo ntugwiko tugiri nawe haria live ugakiona timu ino iragitwinira live mutungatiri agituhe kiugo gakimwona live orocio gagikorwo we mwega muno andu aria marikitie kurekereria ndumiriri ciao ni ndrona mwaniki wa Hana ukauga haleluya ngona mzee Kenya ona wenda kuona ngagutambura muno asante sana. Rastas Mwenere Muru ni ndakuona karibu sana. Samuel Deri Wairimo Junior, Dominic Masharia, Julius Wangare, Favored Frank, Teresia Washila, Elvis Zion, Prince Bena, Shirum Super, Rastas Eje Gawafwana, Josephat W Ngoge, Anshiko Joe Kamweru wathireko, Nicholas Mungai, Jerusha Adhuku, Peter Mboro, Boniwa Kafaru, wewe mzee niki kiturorania Waithira Njoroge Generator, Simon Degathuru wa boy wa Lydia Lion Locks ure Double J mwanantoaji akogeithio MC Mwagi wa Mweji asante sana. Bewa Macha, Esther Mwangi, Susan Kuria na Deacon Kanyi Mweja asanteni sana. Riure tutanaba kuigira kiugo-ini ndenda ndemuhe ndagika ingi 10 tugucoka na rwimbo ru tucoke tugoce niguo mutungatiri agiuka ri kigongona gikogi giakanu oke tuikarire mwaki ucio twanjie kuigua kiugo itihega. Asante sana muratutwara wega adrona andu no tumiaki online no tumiaki no horo cio gagikorwo wi mwega no bado umuthi maguthigina ni guthikiriria bas nihega asante sana. Haya twende kazi Oh,
Dungitira, ine no to mire urure,
ninde kagira Dosia kwe kama na yokiri na yo ngiri komi Inywe dona rere no nginya tugathie tukimuthima gogwo hani ogwo aigwa ogwo oro cio gagikorwo wi mwega tena sana asante thank you karibu sana gukuri kwa Muoroto FM within wa tafarira yo tukowogoshi haria hothe ukiri wewe Kenya na wewe kura na Kenya gakunyita ogeni muno na ngaigwa ndikite muno ni gukorwo ati wi mitambo-ini aya metagwo Stars of Praise we ici nĩ njamba ndito kweli Mwangi Engineer ukauga we Kantafu Machakos County pamoja sana Esther Broa Banana ukauga Locked Tamati Tabigeturo tukuhutirie haria ho ni hega Judy Maina Ephraim wa Mae CEO ni gatho Shiro Msupa Joseph Kamade Darling K we kore Hope City mudogo wetu Esther Degwa mudogo wetu Esther Broa Banana na Lea Moga arauga atiriri arauga ati adwacio ne moke tugoshe asante sana ndagitikia tu inyune mwake gosha fio dakigira kuria kwa diehards kona saimo wakiriaini Njoroge Kaimenyi Mechanic Boniwi Kafaru mwaniki wa Hana Nancy Njoroge DJ Sheiks mudogo wetu Esther Vavi Rastagal Karen Captain Karera wa Beinafu Jega wa Fuana inyothe mukire mitambo-ini Facebook ona kuona drone ni mwekinyitie fio mbarikiwe sana gatho ni gukorwo mwe mitambo-ini na gushare twi live hari uguo ha Dr. Njoroge ni gatho kuri mundu wothe urashare mbarikiwe sana mundu ndona geithio ndi kana twambe tumuigire ngeithi nginya tuigue kiugo kana gogothia atia haya reka tumuigire ntukumugeithia tugicokereria niguo horo cio korwo ĩ mwega ni ndikwenda ngucanio karibu sana mutungatiri engio muno muthikiriria hwaini wa muthi amen ni hinda ringi riega tuthikiririe iguru riroiga atia amen Riu umuthi twina Reverend Edward Kimani Reverend Edward agikoragwo wa kuria Kenya Assemblies of God Kiambu KAG Kiambu niwe ugikorwo agituhe kiugo muthenya wa umuthi riu ota mutugo oya karamu gaku oya mandiko maku muikare na muhau hakuhi niguo agituhunjiria nawe ugagikorwo wi haria no gukirora uria kiugo kirauga tutwarane nake wega kahora no horo cio ni gukorwo wi mwega karibu sana asante ni wega mahinda mangi mega ni kwenda tuthomerwo Thaburi 85 kamuhari ka 8
Asante sana. Thaburi 45 kamuhari ka 8 maandiko marakiuga atiriri riu ri thikiriirie uria mwathani Ngai aroiga aratwirira thayu ithui andu ake kiumbe tungiaga gucokereria mithiire itu yorimu kajokere ringi riu ri thikiriirie uria mwathani Ngai aroiga aratwirira thayu ithui andu ake kiumbe tungiaga gucokereria mithiire itu yorimu. Amen. Thank you muno. Otoguo maandiko maroiga. Amen. Mwandiki wa thaburi ni araria akoiga atiriri ni guthikiriria renda guthikiriria uria Jehova akuga. Tondu Jehova ni aragia thayu. Nema. Na agacoka agatwira hau kianda ati twaigua thayu ucio tutikae gucokerera urimu. Amen. Waini umwega ni ngwenda twaranirie nawe ni tondu mahinda maria twinamo kwina maundu maingi mari kuo na otoguo maandiko maragweta mundu ucio ni amenyete ena matu na kimenyo na matua ni make. Nema. Tondu ota uria umuthi turathikiriria Muoroto FM kwina station nyingi muno ciirira-ini. Nema. No we muthikiriria wako ni utuire itu umuthi ututhikiririe Muoroto. Na ni wikire wega tondu ni utuire matua mega. Nake mwandiki wa thaburi ni kuigire atiriri we ni gutua tuite matua thikiririe. Tondu ni amenyete mwathi wake uria ri mwathani witu. Nema. Arageria andu ake thayu. No riu amariria thayu ni amacoka akamera mamenyerere gucokerera urimu. Na riu ndeke njuge atiriri mahinda maria turi kwina maundu maingi muno marariria andu. Na ota uria tuwi ringi ko wi muthuri ko wi mwanake ko wi muiritu o gitina kiria uri kia muturire hari maundu marakwariria na kona taru davururi witu ni uraigwa kwina maundu mari kuo kwina andu marenda gutwira o niguo kwagiriire na angi makoiga otiguo kwagiriire no riu twita andu endi Ngai ne hoki Ngai ni ndenda gukuringiriria tutue matua to twina matu na Ngai ni atuhete matu. Amen. Ngai ni atuhete kanya ta gaka gwakona station teno. Amen. Gukurehera ndetoro nyumba na we ugatua matua mega ugatua gututhikiriria. Amen. Riu ni ingienda uthikiririe tondu mahinda maingi mwathani atwendagira wega. Na maandiko make ni marathi magituringagiria magatwira we atua kwari aragia thayu. Amen. Na riu maita maingi kana mahinda maingi rimwe ni tuonaga maundu na tugeciria maundu macio nimo mararia na nima ni maragia ringi ukaigua makianirira tondu ringi wina thina ni ukwaria kana kwi migambo yari yakwa nyumucie yaririo na ni turaga umethikagiriria no kenda kurumirira. No mhoino wa muthi ni kwenda gukuhe kirigiro ati thiini wa mwathani ungemuthikiriria we aragia thayu. Amen. Na thayu otoria maandiko kwi maandiko maritie makoiga atiriri Jesu riri aragia thiini wa Johana 14 kamuhari ka 27 oigaga thayu wakwa ria ndiramutigira ti tori okoragwo kuo thi. Amen. Koguo hena uhoti ati kana hena kuhotekeka ati muno athikiririe aigue tari thayu no ti thayu uria wama. Nema. Koguo gwi thayu uria umanaga na mwathani Jesu. Amen. Na thayu ucio ri ndohana tori okoragwo thi. Koguo ni kuri thayu ungi wikuo ota uria ringi maandiko matwiraga atiriri ni mariaria gwi thayu na ni kuhorerete gucoka kumira uru ro rimwe tondu thayu wa Ngai niguo utumaga andu mature matari na kigieko. Na in fact thayu wa Ngai kuringana na maandiko tariria ciana cia Israeli cioimaga Misiri na igituika ni guthie bururi wa Kanani thiini wa Lawi mwathani ni andikite kugerera Musa akamera atiri nie ngamuhe thayu. Amen. Nie ngamuhe ugitiri. Koguo Ngai arehe thayu atuheaga ugitiri. Koguo tariu tani ona ndi muthuri uguo ndi muthuri ringi no nginya handu maundu ma muturire mandehere miario na migambo mingi. Amen. No riu riria ndatua itua hinge mato makwa ndigathikiririe maundu macio mangi no thikiririe uria Jehova aroiga ni hotaga gucokwo ni thayu na ngahota kuruta mawira maria ndiraruta ta ithe wa ciana ta muhunjia ona ta murata na andu aria angi othe twinao kana ona biashara ni tondu mwathani ari kwaria
we niwe unyumbite na niwe unjui na niwe wikira kimbere in fact ona ni athire akira ciana cia Israeli riria andikagira kugerera nabii gwitwa Isaya 60:17 akoiga ati ni gatua thayo utuike governor ingiuga atia tondu na githungu yuga I'll make peace your governor ati thayo niguo gatuika mwathi wanyu amen na riu twathone thayo ucio wa Ngai ri maundu mangi moka mahorerete na magirite ona Paulo ri arageria andu a Thessalonica ni ameraga atiri thiini wa Thessalonica wa 2:3 nake mwathani wa thayo amuhe thayo amen tondu niwe mwathani wa thayo riu ndenda kuga uguo ni tondu mahinda maria turi andu ni maraingira mitego-ini ya guthikiriria maundu matari mega magathikiriria ringi miri yao uria roiga magathikiriria mahinda uria maroiga angi ni marathikiriria makoiga gutiurite kwina thina kwina ng'aragu no na iguru ria macio mothe ri Jehova Ngai ni araria thayo wake amen na aria matuite matua ma kumuthikiriria o toguo tuire itua ututhikiririe hwaini wa muthi ni ukuigua uria aroiga amen no hena ugwati akwariria wathikiriria thayo ucio wimenyere ndukae gucokerera urimu amen in fact mwandiki wa thimo ni andikite thimo 26 kamwari ga 11 akoiga o ta uria ngui icokagirira matahiko niguo mundu uria mukigu kana mundu wina urimu ahana na riu ri ni kieha maundu macio turatahikire turuga tutikwenda tuthikiririe Jehova ri tutirabatara gucokera ringi na maita maingi niwe Ngai aria thayo aturathima hau niho gwati ukinyaga wandu gucoka thina-ini na ni mwakinyaga handu makoiga Ngai ni atutigire Ngai ndari hamwe na ithuĩ no nio matigire Ngai ndari kundu athiĩte ndari kundu athiaga ario haria akoragwo ari tondu ona uria guikaraga Ngai aturaga ario Ngai riu ningira gukuringiriria murata wa mwathani tuika wa guthikiriria thayo wa Ngai ona arata makwira guikarite o kana kuhana o ndukae guthikiriria andu uria maroiga ni tondu mundu uroiga gutire Ngai mandiko moigaga ni kirimu na riu mwandiki wa thimo 27 kamuhari ka 22 oigire ona ngithia kirimu na ihiga ria githii ndungihota kuruta urimu ucio thiini wake koguo kaba kwihoka Ngai na gweterera Ngai no na kuhana uria kuhana ni nguririkana kwi hindi mandiko kwahanite uguo na kwari ng'aragu na I think the munabii wa tagwa Elija waigire ati rucio ithata riri irio ni ikoima bei ino na kuri mundu wakararirie akiuga ona Ngai angehingura iguru kungithia ati akirwa atiriri we ni ukona no ndukaria ni ngukuhoera utuike wa kuona no rie tondu ni uguthikiriria thayo wa Ngai tuthie na mbere gweterera mugambo wa Ngai tondu ona kugerera nyimbo iria tuthikiriirie hwaini wa umuthi mwathani atwaririe na njira nene no arathi na mbere na gutwariria riu no nguringiririe tua matua tondu mundu mandiko moigaga thiini wa kuguuririo na uria uri na matu ni aigue uria roho arariria kanitha koguo we wina matu ri wambe umenye wina mo wa keri utwitua wamenya wina matu utwitua niki uguthikiriria tondu toria wigagira matha twikahurwo nyimbo cia mihiriga maingi ri kuri utuaga itua thikiririe kuri ungi uhinga matu ndegũthikiriria agekira earphone ciake agathikiriria kiria arenda koguo matua ni maku na watua matua mega Ngai witu ni egukurathima yana mahinda mega tuthi na mbere na Ngai agwike wega ndugatuike wa gucokera urimu thikiriria thayo wa Ngai Ngai akurathime hallelujah etagwo Reverend Edward Kimani ni agayana na ithuĩ kiugo kiega muno na nima tondu guo wauga nima tondu angiko he kindu andu magite thaa ici mutungatiri-ini thayo andu mena mitangiko mundu ni araga nginya toro ni gwitanga tondu wa migambo iria andu maiguite ukaiguanga aya ni mauga horo wa mbura aya ni maigua horo wa economy aya ni mauga horo wa ki wathikiriria maundu macio mothe wira ni gwitanga no ni watwira ati tungithikiriria Ngai he undu araiga he undu Ngai aroiga umuthi andu aria twitikirite guthikiriria he undu Ngai aroiga na arauga ati ni agutuhe thayo
koguo wauga tutige gwitanga aca na tutige kuonia ngoro thina mutumbi ni atui na ni atuhaririirie nema na gikeno giake ni atuhe thayu uria utaheanagwo guku thi amen niguo amen na wacoka wa make point yenge mundu wina matu ambe amenye namo ni ambe amenye tondu kuri matu na matiwe ni mari nema wow ohoro wa keri otoria mundu okire aria hagutiuni atuni Muoroto FM yes na tigira niranyita wega tari na inegene oguo noguo afati atuni nginya igwe Ngai niguo eherie inegene eherie ci yes nake yanyita haria otoria arathikiriria thaa ici na thayo ne kuigua Ngai agie thayo niguo bas otoguo uri uthikiriirie ri ni araigua andu akandara nema uria maroiga na kwi mundu wi kandara utaraigua nema tondu hingurire nema andu a Ngai nituthikiririe uria Ngai aroiga na twathikiririe uria Ngai aroiga arauga thayo thayo amen tau he mundu thaa ici ndaratuthikiriria ni kwenda ni kwaga thayo niguo ni gwitanga eni maundu mamugire no he undu Ngai aroiga aroiga thayo by the mundu no age kumenya thayo wa Ngai ukaga atia no riria Ngai aria thayo wa Ngai woka ni kuga kiundu kiu kiragutanga ni kweheria heragia niguo maundu maku magakorwo no thayo ona muturire ukagea kihuruko amen hallelujah gukuri kwa Muoroto FM no tuthiete wega tuguthi na mbere mutungatiri ndathiete hihi no tugukorwo na ikereka ringi ya guthi uguo tukiumanagiriria na ndiretikia ati no turathi na mbere na kurathimwo tukiri thiini wa tabarira yo tuko wogoshi umuthi tukiri na jamba cia kuma kuria Kandara metagwo Stars of Praise na maratutwara wega reke ngwire na no ndiragitikia ati tondu ni tugucoka kuri o ndagika ingi ta twendi uguo na matutware wega kahora ndiretikia ati onawe no guthi na mbere na kurathimo no mutungatiri he rwimbo wa ndirikania rwitagwo hiti ni rwa Jimmy Shibisha ndika ni ruiguite ruru rwagai tareka turuthikiririe tugicoka ri tuthie na mbere sawa ruru Sibisa Neto Sibise nacio ikiarama kila gikao kana maguru ikavukiyo akana hole ukira gutaganiria kahiti umulewe muhono rucio wikwa wainga wonoka kigodimo umulewe muhono rucio wikwa wainga Arutia mahunga konga ko tuwatagire kakinya menguruwe nikavukiyo akana hole ukira gutaganiria kahiti umulewe muhono rucio wikwa wainga wonoka kigodimo umulewe muhono rucio wikwa wainga asante sana etagwo Jimmy Shibisha rwimbo rure turi ruthaka o haha kahora
asante sana nĩ ngatho cia mwanya mũno nĩ wewe mĩtambo-inĩ o rĩngĩ njĩtĩkĩrie ngũririkanie wega kahora atĩ haha tũrĩ ngĩrĩ na mbeca iria niĩ ndĩrenda ngũnengererie tondũ mbeca ici gĩkabũ gĩkĩ ngĩnengerwo gĩkoragwo kĩrĩ gĩaku ndĩrenda wĩke atĩa ndĩrenda wĩtĩkĩre wĩingĩre kũrĩa kwa M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill wĩkĩre 711366 account wĩkĩre ndemwa emu amount wĩkĩre ciringi 99 o rĩngĩ M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill wĩkĩre 711366 account wĩkĩre ndemwa emu amount wĩkĩre rĩu hau niĩ ndĩrauga ũguo tondũ no ũcagũre gwĩkĩra icio no ngwĩrire nĩ kuma ciringi 50 nginya ciringi 1000 kuma ciringi 50 nginya ciringi 1000 mũigana wa mbeca iria we ũracagũra ũkahũrĩrwo maita na ngiri mũigana wa mbeca iria we ũracagũra ikahũrwo maita na ngiri koguo rĩu we nĩwe ndĩrenda wĩthagathage wĩingĩre kũrĩa kwa M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill wĩkĩre 711366 account wĩkĩre ndemwa emu mũigana wa mbeca ũcagũre kuma ciringi 50 nginya ngiri mũigana wa mbeca iria we ũraigĩrĩra ikahũrwo maita na ngiri ta rĩu ndona George Chege ndona nĩ waingĩrĩra Zipora ndakuona Anthony ndakuona Robert ndakuona Grace ndakuona Rispa wa Marwa ndakuona Isaac ndakuona mbeca iria ũraigĩrĩra wacagũrwo wĩ mũhotani waigua tweka draw mbeca iria ũgũkorwo wĩigĩrĩire ikahũrwo maita na ngiri koguo waigĩrĩra matano ihũrwo maita na ngiri icio nĩ mbeca cigana waigĩrĩra 50 ihũrwo maita na ngiri icio nĩ cigana waigĩrĩra manana ihũrwo maita na ngiri icio nĩ cigana koguo o ũrĩa iria we wĩigĩrĩire wahũrĩrwo maita mbeca ciaku igagĩkorwo ciĩ sawa Lilian Basha asante sana karibu sana Karo Waweru nĩ ndakuona ukauga show iko top sana Nicholas Mungai asante sana Faith Kare asante sana Charles Masera asante sana Jose Goge asante sana ndrona dragweta ngĩmũkanjia gũsmairu no ndrona nĩ hega asante sana rĩu ndagĩka ici citigarĩte ndĩrenda ũnjĩtĩkĩrie tũcoke kũrĩ Stars of Praise nao magĩkorwo magĩtũnengereria nyĩmbo ciganona tũcoke tũke haha njĩke draw tũrũgeitha ngũnengererie mbeca maũndũ maku magĩkorwo marĩ mega o rĩngĩ lipa na M-Pesa pay bill 711366 account ũgekĩra ndemwa emu amount ũgekĩra kuma ciringi 50 nginya ngiri ĩmwe mbeca iria waigĩrĩra ikahũrwo maita na ngiri ĩmwe asante sana rĩu rĩ tũcoke kũrĩ tũkĩigue kiugo tũkĩigue rwĩmbo wega kahora na we harĩa hothe ũrĩ reka hinda kega ũkorwo tũkĩgoca tũrĩ hamwe ndũgetĩkĩre tũgoce tũrĩ nyika aca onawe hau ũrĩ waigua rwĩmbo nĩ rwacika ũkarũgama onawe ũgagĩkorwo ũkĩgocera ho tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ ndĩretĩkia atĩ nĩ agũtũrathima by the way nĩ njĩraga andũ ũngĩthiĩ harĩa ibuku rĩa Mathayo 1:3 kwĩragwo Juda na ithuĩ nĩ tũĩ Juda nĩyo praise nĩ twĩragwo give Juda begat Perez na Perez nĩyo ĩkoragwo breakthrough koguo ũgoci waku nĩguo ciaraga breakthrough koguo ĩna maũndũ manyitanĩte ũgagĩkorwo ũgĩtĩkĩra kũgoca ũgakorwo ũgĩtĩkĩra gũikara akuhĩ na Ngai ũkĩmũgocaga na ũkĩmũcokagĩria ngatho tũtongoragio nĩ thaburi igana rĩmwe na maandĩko maigaga inĩrai Mwathani inyuĩ andũ othe a thĩ thathaiai Mwathani mũcanjamũkĩte ũkai mbere yake mũkĩinaga mũkenete menyai atĩ Mwathani nĩ Ngai nĩwe watũmbire na tũrĩ ake tũrĩ andũ ake na ng'ondu iria arĩithagia tonyai hingo cia hekarũ yake mũrĩ na ngatho thiĩi nja-inĩ ciayo mũkĩgocaga mũcokeriei ngatho na mũmũgoce nĩkĩ nĩ ũndũ wa itũmi ithatũ na ndakwĩrire itũmi ici ithatũ nĩ igũtũra tene na tene ona we wehera ici no igũtũra nĩ gũkorwo Mwathani nĩ mwega na ndarĩ ũru thĩinĩ wake wendo wake ndũrĩ hĩndĩ ũgathira agũtũra akwendete agĩkwendire ũtamwendete ona ũtamũĩ na ũndũ wa gatatũ
wihokeku wake ugutura nginya tene na tene. Na ngwiraga wihokeku wa Ngai na kiugo kia Ngai ni cia mahatha ndungicirutithania. Koguo waigua kiugo kia Ngai ukamenya giukaga na wihokeku wa Ngai. Hallelujah. Ngai wa mwarogocwo. Twahota kwanji kuhunjia turiganirwo tukuinaga. Sawa sawa, twenderi kazi. Ni hega hutia. Asante, twende. Ngoro ciandore othe imakire metairira njuga inetha matikanoro ninya gutire ikonye mugaconoka igoro ni kuri Ngai wikaga maundu maria matangĩhoteka nĩ mũndũ thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahotekaga nĩ kũrĩ arĩa mamwĩtĩkĩtie. Nina muthenya mwe Ngai arĩire indo ciake ciothe kĩndũ na kĩngĩ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteka nĩ mũndũ thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahotekaga no nĩ kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie.
Timbono
kwĩkĩra tonyere-inĩ wakwa nĩmũthane mwathani tonyere-inĩ wakwa nacio ngamatheru ngoro-inĩ yakwa nĩcioranagia gĩtokoraga na kotano mwathani nĩrathaingata umae kĩrũtũrũro igĩkae kiumaga Ndĩrakwĩra tiga nĩgetha tiga nĩgetha no rĩu ithaa rĩrĩ rĩngĩ ngũmũhe time biũ tũgoce ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega mũno no mũthuri ũcio wagĩa riri ũguo ũka haha harĩ ĩno kũhana atĩa karibu sana Ni kwega mũno makĩria na njĩtagwo Pastor Jackson Mwangi na maranjĩra ngwĩta mũthuri Pastor Jackson Mwangi Oh yes pastor ũkoragwo kũ ngoragwo harĩa Kayole Junction hau nĩho njingataga ngoma aya kũu citikaraga nĩ mũciĩ ũmbũrithia na gũtangatha ũhoro wa mwaka wa Jesu atĩ nĩ ũkuhĩrĩirie amen arĩa mohetwo matuĩke a kuohorwo nĩ tũrĩ Jehova Ngai nĩwe ũtũmanĩte arĩa mohetwo matuĩke a kuohorwo na nĩ ngenete mũno mũthenya wa ũmũthĩ ũtukũ ũyũ nĩ tondũ kwĩna mũndũ ũratũthikĩrĩria harĩa mũciĩ guoko kwa Ngai no kwĩ wĩra-inĩ na nĩ ekũrutwo thĩinĩ wa hatĩka thĩinĩ wa mĩnyamaro thĩinĩ wa ruo thĩinĩ wa kĩeha mwathani rogocwo amen rĩu rĩ twambe tũrũgeitha nĩ tũgũkorwo tũgeithie wega nĩ ndaigua nginya iria ci nyũmba ũretha ciume kwĩna mũciĩ ũtarĩ na thayũ no nĩ tondũ wa kĩgoco kĩa ũtukũ ũmũthĩ tũtirĩ ha o ũguo bũrĩ kwĩna mũciĩ ũragĩa thayũ kwĩna andũ marwarĩte ũtukũ wa nduma roho wa Ngai nĩ ekũmahonia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ hallelujah nĩ hega ndĩrona nĩ thaa ithano ĩkahĩtũkia ndagĩka ĩmwe twambe tũrũgeitha tũgĩcokereria tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca kũigua kiugo na maũndũ nĩ magũgĩkorwo marĩ mega no mbere ndaya ndigũgĩkwĩrĩire we ũkĩrĩ na indo ndigũgĩkwĩrĩte wetĩkĩra kũingĩra kũrĩa nĩ ngũgĩkũnengereria ici aya asante sana andũ arĩa ndĩrona makorwo makĩmatha matongoretio nĩ mũndũ ũretwo Zipora Maina ũyũ akũigĩrĩire ciringi 51 aya 51 ahũrĩrwo maita na ngiri cioka ngiri 51 wa kerĩ aretwo George Ng'ang'a akũigĩrĩire 135 ũmũhũrĩre maita na ngiri igana rĩmwe rĩa 35 Isaac Njuguna akũigĩrĩire ciringi igana rĩmwe ũmũhũrĩre maita icio igagĩũka ngiri igana rĩmwe thaa ithano cia ũtukũ twambe tũrũgeitha tũgĩcokereria nĩ kiugo na kĩgoco rĩu haha nĩ gũkĩmatia piu kabisa au nĩho tuga kabisa haya Tũtũire twetereire tũratuĩkania Kenya yothe mataũni nginya icagi-inĩ mĩrongo kenda na inyanya gaturumo ĩmwe muoroto gũkũ nĩkuo kũratigia right na gũtirĩ kũngĩ kũratigia ta gũkũ rĩ kwa Muoroto FM karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtukũ wa ũgoci nĩ tũthiĩ na mbere na kwaranĩria ũtũtũmĩre ndũmĩrĩri yaku nguhĩ in fact ona ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũrenda tũhoe hamwe tũikĩrie ndũmĩrĩri nguhĩ kũrĩa kwa igĩrĩ ithatũ igĩrĩ inyanya 23248 23248 and of course wewe Nairobi ugatwamukira kugerana 98.1 107.8 Rift
Valley koune Naikuru Subukia Bahati Nyahururu Joro Moro matora macio mothe 94.6 Mount Kenya koune Murang'a Nyeri county icio ciothe Tharaka Nithi nere kwenge mwena ucio Kirinyaga nere kwenge waiko ikurukana kuria kama undo ndirikanie nĩ ngatho icio ciothe mũgatwamũkĩra kũgerera 94.6 aya wĩnja wa bũrũri kuo gatwamũkĩra kũgerera www.morotofm.com we wĩ Eldoret nĩguonete mũndũ wĩ Eldoret ingĩra harĩa 107.8 mũndũ wĩ Gĩthii 107.8 oro ũcio gagĩkorwo wĩ mwega tena sana Kiambu yothe ĩyo nĩ 94.6 Kiambu ĩ Mount Kenya we inĩkĩ andũ a Kiambu oro ũcio gagĩkorwo wĩ mwega haya asante sana no tuthiĩte wega rĩu tũrĩ ikereka rĩa mũthia naho haha nĩ tũgwĩka tũkĩrathimwo biũ no na tũgĩthiĩte o ũguo ona tũkĩrathimagwo mwena ũyũ ũngĩ ũnjĩtĩkĩrie nĩ ũndũ wa Mainvesta andũ arĩa matakomaga nĩguo mathũkũme ona ũngĩkorwo ngĩmanengera kĩndũ haya ndĩrenda gũkũnengereria mbeca ciĩ haha mũigana ũrekĩra kuma ciringi 50 nginya ciringi 1000 ciringi 50 nginya ciringi 1000 sawa sawa mbeca iria ũraigĩrĩra wacagũra nĩ igana wacagũra nĩ 200 mbeca iria ũraigĩrĩra rĩu haha ũkũhũrĩrwo maita na ciringi 2000 ũkũhũrĩrwo maita na 2000 koguo waigĩrĩra igana ũkahũrĩrwo maita na 2000 waigĩrĩra 200 ũkahũrĩrwo maita na 2000 no rĩu we ũtarabuata mũtaratara rĩu we nĩ ũrete nja Maina na mũndũ ũretwo ũngĩ haha Kĩbui ciringi nĩ kuma ciringi 50 nginya ciringi 1000 waga gwĩka ũguo ndĩrakwĩra ndũkũingĩra thĩinĩ wa draw no wekĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginya 1000 nĩ ũgũkorwo ũkĩingĩra harĩa he mũndũ wekĩra ciringi 67 nĩ ndakuona mũndũ wekĩra 57 he mũndũ wekĩra 700 999 icio ciothe 180 860 sawa sawa thiĩ na mbere na gũtindĩka o irio ũraigĩrĩra rĩu ikũhũrwo maita na 2000 sawa sawa handũ hau hagagĩkorwo hehega ĩyo nĩ draw ya mũndũ ũrĩa ũrenda mbeca ciake ihũrwo maita arafu mwena ũyũ ũngĩ nĩ ngũkorwo ngĩethana na ahotani angĩ atano ahotani aya atano na o mũndũ ndĩmũnengererie 20,000 we ũretĩkĩra kũingĩra kũrĩa kwa lipa na M-Pesa kũrĩa kwa M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill ũgekĩra 711366 account ũgekĩra Demwa M andũ atano na ũndũ manengererie ciringi 20,000 mbeca ici nĩ cianyu ciokarĩ niĩ na niĩ ngagĩkorwo ngĩkũnengereria oro ũcio gagĩkorwo wĩ mwega Kate Karanja ndakuona Eric wa Kirinyaga Gas asante sana nimekuona ubarikiwe sana horo ũcio ndũkĩrĩ mwega mũndũ ũragĩbatara mbeca rĩ gũgĩkũnengererio tũtathiĩte mũno Njoroge Kaimenyi mechanic asante sana Esther Bro wa banana banoiti banana nĩ kwega haya nyingĩre kũrĩa Facebook na ihenya na inyuĩ mwĩkinyĩtie kuo mũtongoretio nĩ Mary Size Esther the Rasta Girl na inyuĩ ndĩmũtambũre na ihenya coke mũtungatĩri Jackson nĩ atũgeithie nĩ agũtũgeithia o rĩu Kenya be ndambũre aya kũrĩa Facebook no akinya hau ha Facebook ũkaririkana gũshare oro ũcio gagĩkorwo wĩ mwega haya Mary Size MC Jimmy Washegeteri Waithera Irene Shiro Modoreto Esther Mburu Godfrey Opingo Triza Noni Mark Adams Njagagishofi Washira John Anita Soni Munene Sam Hong Shine Pato Mary Kim Standeri Waruru Kijana Mpenda McDonald's Tawara Wage Kuni Tabetash Modoreto Mary Eva Ngash Kamoni Pastor James Kirimi Jack Kamam Susan Waga Karago Faith Kemaru Samu Korogo John Elementator Lois Mori Wakamanu wa Kirele Mary Hector haya reke iginyie hau andũ hau nĩ hega mũtungatĩri nĩ ndĩrona nĩ wageithio nĩ rĩrĩ ndĩrona nĩ wageithio nĩ Bishofu
wa kuria Nyahururu wa KAG etagwo Bishop Kero ni akugeithia muno na rauga andu mathikiririe iguru andu no kunegena manegenaga ona mundu atari arathikiriria iguru niguo iguru rirauga atia ni gukura riraria thayo bas andu hau ni hega rathimwo muno tuguka kuriwe utuhe kiugo mutungatiri ukatu hari no itikira tu uke hari no umioyo ya iguru hanini egukuhiririe one hau asante tugeithie riu ni ndakugeithia muno mwiroreri wa Muorota FM na muthenya wa muthi kana utuko wa umuthi ni ndaigua ria muhunjia kiuria kina bata muno makiria ati iguru rirawiga atia oh my god undu ucio ndaigua nyingira na hinya muingi muno amen ni tondu muthenya wa umuthi twetikira guthikiriria iguru ria Ngai witu uria riraria maundu maria mekuo thiini wa bururi wa Kenya ni gucenjia megucenjia amen gutiri gustirago ona hanini na muhunjia umwe ni arahunjagia handu arauga atiriri ati andu metikira guthikiriria iguru ni gucokia mahoya amen iguru riri kwaria na riaria rikwaria ohoro witagwo buthi wa bururi amen ni tondu mandiko mekuga atiriri njokererai nanie ningumucokerera koguo mundu akiuma nja ya Ngai nake ni amutigaga haria nake agathi kuri aria katia areto bururi wa Kenya muthenya wa muthiri ni kuratangathirwo na kurahetokio maundu matari mega ikani maiguita mundu wa Ngai ati riu nie nani haha tena riu muhunjia wi haha riu twitane daringi undu ucio ni muruma undu ucio ni tukumithitie nginya iguru kwi Ngai witu na haha niho heragwo atiriri muhoi Ngai ariku nigetha arugame ithenyaini ni tondu mandiko mekuga atiriri riria mundu uria muthingu arahuka ti andu aria athingu mundu uria muthingu no arugame ithenya na nginya bangite kurekereria muthiro kana uru ni tondu wa mundu ucio umwe muthingu atume Jehova Ngai acenjie na ariko bururi wa Kenya tondu mekuo ona thinjiri aria maragerio ni roho wa Ngai mekuo ona nabii aria ama mekuo no gukinya haria iguru ni getha marie ri ni makiritio ni makiretio koguo utuko wa umuthi Ngai tuni ahianite mugambo na ni araria no anigetha arie ri hena haria arakinyanga haria hatheru muno ma oh my god Ngai witu ni mutheru na ndakikara nyumba ituritwo ni ndwira na ndakikara na mundu witu kanetie arenda mundu utherete ngoro mundu wiamuranitie na maundu ma thino akauga mwihoko wake ni Ngai tutirabatara undu ungi turabatara Ngai koguo haria mwiroreri ari hena mutada wiho na ni muthingu no ete Ngai na bururi wa Kenya uria mbura utiri gutirago na hanini no wangenia tondu we urauga riri mwiroreri ni mundu urahota kuona akona haria Ngai aratutwara riu ni agukwira atia tondu nginya hena mundu urathikiriria na onake ni aratuna tondu twi nginya thiini wa Facebook na twi live na kwina mundu wi haria na radio yake na hena ungi wi haria gitanda-ini ena earphone matu make agithikiriria uria Jehova Ngai ekwaria utuku wa umuthi ati kiugo kimwe kia Jehova Ngai ni gigucenjia muturira wa mundu ukinyeta muico wake mundu uritwo ni hinya mundu ukinyeta handu akaregwo ni andu ao mundu ukinyeta handu akagabata wa gutura muoyo na nikio tucemanitie utuku wa nduma tumwire iguru raiga atiriri kwina mwihoko ringi wa gutura muoyo kaba andu makweherere utigwo na Ngai hallelujah rekendiki haha tondu ni ndaigu hena kandu ndakwaria mundu wa Ngai mandiko mekuga atiriri ati kwina mwihoko wa muti utemetwo guthunduka ringi kiugo kiki na hinya muno makiria ni wabutirwo wira ni sawa ni waikatirwo na matharau ona ginya thimu-ini wikitie ginya blacklist no gicambio na ugituika ndugateithika na ndukona wega orona atia kwina mwihoko acia makuregire manjia gukariwe kuhoya uteithio ringi praise the Lord koguo ni hindi ya gukira na kurora iguru
na guthikiriria ithe witu ekuga atia ngai ucio taheanaga token ya kuhuhia ati riu utigetie thate riu we mundu makumeke atia utigetie thatu na ndungehota kuriha token ino koguo ngai ucio niwe tukite kwaria ohoro wake ati thutha wa andu kuremwo hena report ingi ati ngai ni arahota. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Nefio asante sana gukuri kwa Muoroto FM wethini wa utuko wogoshi na no tuguthie na mbere na kugosha ngai na kumwehoka na kumweterera na iguru ni riraria na twambire twerwo riraria thayo na gukiri uguo mukenya ndagaikare handu agakorwa gituika nda na kuhahuka ngai arogite-ine no arathamaka ona andu fulani maikara handu mecirio no meke maundu ithuĩ he haria twathanagira maru-ini na ni hamwe kamekuga atiriri ni tondu wa maithori ma ciana cia Isiraeli na matangiko maria makonanaga namo kuria Misiri ngai akiariria ndungata yake akimera atiriri ni njiguite mucayo ona kiriro ya ciana ciakwa koguo makirira ri ngai no arekaga atia no iguaga ona makirira maithori maria mariraga ngai no arekaga atia ona makihuru ifuko iria mahuragwo ngai no arekaga atia akiuga ndigukira ringi riu ni Jehova oharurukite we mwene ngai ekuharuruka aria makuthinakia maundu maria makugetaga hinya kirima kiu ki mbere yaku ni gutheka giguthenga ndwario ya pressure mbere yaku ni kwehera kwehera ni tondu maraga ndugutobora maraiga ndugu succeed ati we ugutura na ndawa we ndukarugamia gwaku iyo ni migambo ya andu ngai harukite nigetha amenire hinya waithe witu ngai ni waje guthamaka. Praise the Lord. Amen. Asante. Aya no tuthiete wega na ndiretikio muthe iguru niri kwaria na niriraria wethie na mbere na gututhikiriria riri ikereka ria muthia njitikiria o ringi nguririkanie niguo tucoke rwimbo-ini tucoke kiugo-ini wingire kuria kwa M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill wikire 711366 account wikire demwa emu wakinya hau ha amount ucagure kuma ciringi 50 nginya ciringi 1000 weigirire iria we ukwenda we wacagurwo ni machini yakwa ni wahotana mbeca ciaku ikahurwo maita na ngirigire waigirira meri waigirira matano waigirira 50 o iria waigirira tugakuhurira maita haha wagikorwo ni wahotana otherwise no tuthiete wega na ngai no aragethi na mbere na guturathima tugicokereria tucoke kwi mutungatiri Reverend Edward Kimani no akuria KAG Kiambu atugayane nake kiugo tucoke rwimbo-ini no mbere ndaya Fina nyere morangana na nyukie mobabo ama Muoroto FM Naikuru na Nyandarua Kiambu na Lamu ni Muoroto FM. Right. Asante sana Muoroto FM twethini wa tafarira yo tukuwogoshi niegetwo Jabadito Dr. Njoroge turi na mutungatiri Reverend Edward Kimani wa kuria Kenya Assemblies of God Kiambu newe tukire nakio muthe thini wa studio na nitwashererwo ni mutungatiri ugi aretwo Pastor Jackson Mwangi no akuria Kayore tugikorwo nake tukimumenya makiria na guko thini wa studio umunthe guko magutari msingae mothe ni ututuireire biu ukaharino umuthi urauga umuthi magutati magukama ni mamwathani me iguru bas asante sana reke tuigue kiugo tucoke tuke kuri inyui mutuhe kigo ndagika thathate tutakumutinia na nie njuke hau tugoce twi hamwe turute nginya kagoti sawa haya producer etagwo John arakinjira riu tugithie mutungatiri karibu sana ni wega o ringi ni ndamugeithia
na ndauga Ngai nĩ mwega tondũ nĩ atukinyĩte aho tukinyĩte amen na nĩ ngatho na nĩ gũcererwo nĩ mũtungatĩri Ngai arokũrathima mũtungatĩri nĩ kwa gũtũmĩrĩria amen o ta ũrĩa tũkugaga hau kiugo tũthomire kĩa mbere Thaburi 85 kamũhari ka 8 atĩ Ngai nĩ araria thayũ nĩ ngwenda tũthome kamũhari kangĩ nĩgetha tũtihe Ayubu 33 kamũhari ga 14 na nĩ ngwenda tũthomerwo. Asante sana. Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, Ngai aragia rĩmwe na njĩra ĩno, rĩrĩa rĩngĩ na njĩra ĩngĩ, ona akorwo gũtirĩ ũmenyaga ũguo. Mwathani arogocwo. Amen. O toguo maandĩko moiga Ngai nĩ arĩ njĩra nyingĩ iria aragia nacio. Amen. To nĩ njũĩ no korwo he mũndũ thikĩrĩirie oiga to nĩ tũroiga Ngai nĩ aragia thayũ rĩ awaragia atĩa rĩu maandĩko no maragĩcokia makoiga na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ rĩ Ngai nĩ aragia no rĩu mwandĩki akocoka akoiga atĩrĩrĩ ona akorwo andũ matiguaga nema na rĩu nĩ kĩeha nĩ tondũ ona thaa ici Ngai no araria. Amen. Na reke njuge ona ta hau hahutio nĩ mũtungatĩri ũhoro wa arũme kũhikania na arĩa angĩ na atumia kũhikania na arĩa angĩ ndĩna ũmĩrĩru ũtukũ ũmũthĩ kuga Ngai no araria. Amen. Nĩ tondũ andũ nĩ mabatiĩ gũthikĩrĩria Ngai aroiga atĩa akorwo nĩwe wathaga thayũ na agatua thayũ gavana witũ rĩ harĩ ũndũ aratwĩra na tũtige kũhũthia na tuona ũguo rĩ mũndũ mũthingu nĩ amenya ũrĩa gwĩka nĩ tondũ Ngai nĩ aria na nĩ aria thayũ wake ona kwagĩa ng'aragu kwaga mbura Ngai no araria rĩrĩa kũrĩgĩa bũthi Ngai no araria na tondũ twĩ moko-inĩ make na nĩwe ugaga kuure gũkoira rĩ tũtibatiĩ kũmaka tondũ rĩngĩ tũmakaga nĩ kũrora maũndũ marĩa matũrigicĩirie no rĩu o ta ũrĩa tugire mũndũ wĩ matũ amenye namo na athikĩrĩrie na ndagathikĩrĩrie tondũ hena ũndũ nyendaga kuga Ngai nĩ endaga amenywo nĩ Ngai na njĩra ĩrĩa we arenda no ti njĩra ĩrĩa tũreciria na rĩu rĩ kũmenya meciria make no ũrorire kiugo gĩake tondũ nĩkĩo kĩaragia ũrĩa hana oiga na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ aragia rĩ koguo kwaria gwake no akorwo akirĩte na no araria no eke kĩũndũ na no araria no oige kiugo na no araria guoko no gũcomoke kwandĩke rũthingo-inĩ na no araria na bunda no yaria na bunda no ĩkĩre yuge atĩrĩrĩ kaũtaraigua ũrĩa Mwathani aroiga rĩu rĩ ona rũhuho no rwarie gũtirĩ kĩndũ Ngai atahũthagia tondũ ciothe nĩ ciake kĩrĩa kĩamũkenia kũhũthĩra nĩkĩo ahũthagĩra na rĩu thĩinĩ tũrabatara gũtaũkwo na nĩkĩo tũreo tũtigacokererwo ũrimũ ona gũikara gũkũ tarĩu gũkũ studio gũkorwo kwĩ kiugo kĩrario rĩ Ngai ndagĩte ũndũ aroiga ona kũrehe atungatĩri erĩ ũtukũ ũmwe studio rĩ arĩ ũrĩa aroiga na gũtũruta tũtoima na mũbango rĩ we nĩ ekũĩ na nĩ ekũharĩrĩirie na nĩ ekũmenyaga ũrĩa kũbatiĩ gwĩ no rĩu kĩeha kĩrakorwo atĩrĩrĩ ti andũ aingĩ maraigua ũrĩa aroiga tondũ o ta ũguo maandĩko moiga atĩrĩrĩ ona akĩaragia ũguo aragia rĩ ti aingĩ manyitaga kwĩ hĩndĩ gũkũ kũrarĩ na locust yetagwo atĩa ngigĩ no aririe na ndiũĩ kana kũrĩ andũ mathikĩrĩirie kũrĩ hĩndĩ kwagĩire igunyũ ikũrĩa mbembe Ngai no aragia no rĩu rĩ ngwĩciria nĩ tũthiĩte tũkahana ta tũhingĩte matũ maitũ tondũ tũtienda kũigua na no ngũcoka maandĩko-inĩ Thaburi 62 kamũhari ga 11 koiga atĩrĩrĩ ũndũ ũmwe nĩ njiguĩte Mwathani ũrĩa oigĩte na maita merĩ Ngai ngacoka ngathikĩrĩria ngaigua na haha nĩho hena hitho ndĩrenda gũtaũra tũrĩkie na hwainĩ mwega kĩrĩa kĩratũma mwaria ũgwĩtwo Ngai arie ũndũ ũmwe na wa kũigua aigue merĩ rĩ nĩ tondũ Ngai nĩ abataraga gũcokera ũrĩa kũigwo oiga ũndũ wamwĩtĩkia ũgacokera rĩu okoko ũiguĩte rĩa mbere na rĩa kerĩ ũndũ ũcio ũkahinga no maita maingĩ rĩ nĩkĩo aroiga atĩrĩ nĩ kũraga mũndũ ũkũmenya ũrĩa gũthiaga tondũ twaigua rĩa mbere na tũtinaria ũguo oiga tondũ rĩu wĩtĩkio rĩ nĩ gũkĩaria kĩrĩa Ngai oiga Ngai oiga nĩ kĩhoti rĩ rĩu rĩ ngũmũkora ndĩmwĩre wĩ kĩhoti maita merĩ nĩ agwetwo nĩ kĩhoti na no mũhaka eke ũguo kwagĩrĩire akorwo nĩ mbura rĩ ndigũthikĩrĩria ndĩroira ona akorwo nĩ ndĩrenda kũigua ndĩroira ndĩ mũndũ no Ngai tondũ nĩwe uragia rĩ oiga nĩ ndiuria mbura nĩ ngũmũhe mbura rĩ na nĩ ngacokera ngoiga mbura nĩ ĩroka
ucio kahinga na ngakoma ngakodi thayo ngeterera yure no riu haria hagucokera urimu niho turabatara tunyite makiria na niho haturerwo tutikahane mundu utekunyita ni tondu turabatara guikara ta uria Ngai arenda tondu Ngai ena bata muno na ithu gukira uria twina bata nake Ngai ni aratwenda makiria tondu gwikiria giatumire atumbe aturehe bururi uyu na atuhe mahinda maya in fact maandiko mega thiini wa tumwa ati we niwe wathanire andu maikare kuria maikaraga o mundu hari ari na gitumi kinene kiria giatumire kiogwa atumwa 17 I think amuhariga 34 ekire uguo nigetha andu mamumathe mamwethe no riu ri ni ngira ndathoma ngarigwo atiri tondu ndari kundu athiete ri twamwetha ku na njira nguhi ni ta uria mugunda-ini wa Edeni okaga akoria Adamu akora ni ehithire na riu ri Ngai ti kumenya ataramenya aramurie ha nigetha ucio rorio amenye ni orite riu na ithu tukirwo tumumathe ri turero tumumathe tondu we ndari kundu athiete ona ndareheraga haria akoragwo no riu riria tuona maundu ta macio turona na maria mekuo Kenya mathina maria mekuo kigitangiko na kigiriko kiria gikuo tumenye he handu tweherete haria tubati gukorwo turi tondu ti Ngai utwehereire na ithu twehereire Ngai na riu ukorwo tukubatara thayo na kihuruko atwaririe tuhorere tugaikara tutari na mathina ni tuikare haria tubatie na twaikara haria heho o toguo twirirwo tutikahane ta ngui gucokerera matahiko tuikare no thingu na tuture tumwitigirite tumwendete no toguo anake meha maigire ni makinyite handu nginya Ngai agatuika ni kumatoraniria ni tonao ni maigite kirikaniro kiria marikanire na Ngai na ithu tuga kuika kiriko kiu riria ria twathikiriria twaiguo rioiga tutikae gucokerera urimu kana wana wa gucokana thutha na twaikara take ona maundu maria marorio makoneka ta matari mega ri reke tutikahiuhe gutumuka kanua to Ngai ni Ngai na guti undu atekaga no thiini wa muri reke twire mwathani turenda kuigua uria roiga tondu waragia thayo ni tondu akoni erire Joshua gutire mundu ukarugamana nake amutorie ri riu ona ithuĩ ri na ithira twirite ni atutoraniirie na turi makiria matoranie thiini wake ni undu uriku ucio ngigi ukonenehe makiria atire koguo na njira imwe kana eri ngiri eke tumenye mwathani aragia na tutige kuhuthagia maundu ta riu wahurira ugathimo ni mundu kana muonana na mundu handu tiga kuona ta ari o kawaida thie kahora no thikiririe to Ngai no ko kuri undu arakwira no yo hatha ukona haraka wage kuigua wahata gucemania na mundu kana ka message uthome kana ka undu we uigue tiga kwamba kuhiukirwo bohorere to Ngai aragia thayo na wahana uguo ri ni ukuririkana ona andu atene ndungata cia Ngai matiahiuhaga kurakara no ni mahiu akuria atiri riu mwathani uroiga atia koguo ningienda gukuringiriria mundu wa Ngai ona iguru ria hiuha kuoneka ati ta gutaroira kana rio tari hingikite twirwa niki twekire ciathire cia ikurukire mugambo wa Ngai agikorwo roiga ni atwenda ni atumbire na ndaratwiciria meciria moru atwiciragia meciria mega ri ndikuona ta ngwiciria ta mundu riu ngurekania na umundu njitekie Ngai ucio njihokete ni tondu uria araria ri ndoigukagwa na he kiugo wakorwo wagweta ati we kwihokeka na kiugo giake ni mahatha riu agikorwo ni oigire ni aratwiciria meciria mega ri ndirenda kuuga na kuhana uguo kwina wega wiho iguru niguo riroiga ona kungeikara atia kurekeka kwa wega ningi ona tariu ithu andu a Kenya no tucire Ngai ni wega tondu hari undu atuthomithitie agatwariria ta githurano kiu turahetukire na kuraga mbara ri mwaka ucio urathirire ri na turona mundu wetikia Ngai na thurwo netikia Ngai ona nginya ke amakage nginya akarugama koiga ni mahoya ri niki kiragituma twitigire tutietikie Ngai ucio oguo atuhotaneire ri katwakiriganirwo tutikahane ta guo maandiko maroiga hatiri mundu uramenya tondu riu aragitwikeirie undu turona katwariganirwo tutikariganirwo tondu twariganirwo ni mehia manene na ni tukwa kuigwa iguru ni twiciritie maundu mega na manene na ni kuragaruruka
tondu hindi gutaroiraga Kenya na riu ni koroira ruguru riu ri orakoro ukiambiriirie ruguru ri ndu ona ruguru no Kenya na riu gwito no kuriura nema na Ngai ni mwega tondu ni kwanjithie kuya ruguo na matu koguo ke twitikie Ngai na tutikae gukorwo na ihenya wona ndu ukamba kurakaraca ona ndu ukoria mwathani thondeka thiriti na mwathani na ogie ndugu nake undu wothe ungiona ri menyaga tondu ni oiri handu hora kare wihie ri abo muigue aroiga amen na waiguo ri aroiga ri ona no kohe ndumiririe gukuhe ukinyeria ri ange Ngai aro murathima na mugie no tiko mwega Ngai ne kiarika Ngai ni mwega ni aragia ona riu ndiraria no araria tondu kuri mundu uraigua ri itaroiga Ngai no araria amen tondu niwe mutumbi na ni atuwiri ona ria rwimbo ruino haha ri kuri mundu uraigua aini maroigo na araigua uguo noke ona hure gathimo na ka message na arire no iga Ngai ni amwariria no muini ageria guthikiriria uria mundu ucio aririo ri akoiga tigue kuinaga no ri to Ngai ni arutaga wira wake na tuli ciumbe ciake ri eke tumwirekererie amen na twamwitikia ri reke tutige kuonaga ta mundu ndwi mundu ni onaga akona mathina ona kwa hiyo kuhiuhe atia na riu mandiko mathoma ri mundu ucio gwitwa Ayubu ri katange korwe muhano mwega muno kwitu ari indo igithira no ri aririe ri agarurukire kandi koro indo kana gutire indo na riu arugama hau arugamire ri Ngai ni atwikire ni Ngai maundu-ini mo kugie kana kwage Ngai ni Ngai na ona ciathira Ngai ni acokagia koguo na mbura yatira ri mwenye oge Ngai no ekumirehe no akumiuria amen hallelujah wadirikania thaburiga na rimwe ria ithatu ngoro yakwa goca mwathani kiria giothe ki thiini wakwa nigikumie ritwa riake ritheru ngoro yakwa goca mwathani na ndukariganirwo ni uria mutana amen tondu mwaka uyu ngoretwo ngihu o muthenya njuka hana ngamahunjiria na mwaka uyu kwerirwo ni mwaka wa maundu maingi no ni uria iguru riaririe wari mwaka wa gucokia ngatho tondu ni tunegenete muno twanjirie kunegena twendia ngaki yari twendiki twendia nga 17 tukinegena economy corona igiuka tukinegena ngandu atiri undu handu turi twaikinya tukauga riu ni ihinda ria kugoca no wauga wega Ngai he maundu ekite na tukeyonera by the way Ngai ni ari track record ni twihokaga atongoria mundu atari kindu angikuonia no he Ngai ena maundu arakuonia ni ninjikite na wauga na tambura eno na maundu maya marekika he undu Ngai ekite na Kenya katutangirora tumenye no araria thayo ona muhunjia ni akoroiga atiriri gwa Ngai gutire token na riu ri kuri andu maremeire Ngai makarikia na Ngai na ria thima token yao kataro igodu nema ni araigodu ni ndaro igodu riu ri tungituika tugucoka tunegene na nturona uria twikire ri ona tutikire andu matari oge ai kadrahe adeika inyo ni murakeigua rathimwo muno tugucoka kuri we riu twambe tucoke rwimbo-ini tugicoka turikiririe nake mutungatiri Jackson no agukiaria kiugo omuthe muguturathima turi eri Reverend Pastor Jackson ni agutuhoera na twire ni kayore hane kanitha uriku ni agutwira ucoke nawe tukirikia haria ni ugutuhingira na mahoya aya metagwo Stars of Praise ni tukire na uguko thiini wa studio no gukire uguo unjitikirie nyambe nguririkanie atengirio na besha ndrenda ngunegererie haha na ihenya na ndirakunegereria we waingira kuria kwa M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill ugekira 711366 account ugekira demo M wekoguo na nie ngagikorwo ndi na mweke wa gukunegereria besha njega tondu ndireka atia
waingira haria ha M-Pesa ugekira 711366 account ugekira Ndemwa M, wakinya hau ha amount no wikire kuma ciringi 50 nginya ciringi 1000. Mbeca iria waigirira ikahurwo maita na 2000, waigirira 100 ikahurwo maita na 2000, angikorwo niwe ugugicagurwo wi muhotani. No turumirira mitaratara. Jona werumirira na Jona ine Jona engi Jona rumirira mutaratara watumwo kundu ugathikuo no horo ucio ni ugikorwo wi mwega. Gukuri kwa Muoroto FM urathikiririo tuko wogoshi nigetwo Jaba Dito Jaba Yogoshi Dr. Njoroge koragwo jiga noguo muranjigua na ndi hega. Muko tayari? Riu ndona ni njuguna wabago simairo uguo tanaina sawa riu ri tuine nginya Ngai aikarire kigoco kiu gitwa turathime. Kigoco ni kio irio cia Ngai ahuna ri aturathime. Iti hega kazi kwenu, twende kazi. Kumenya, bila kondele la dira
nyitire iwanyirire kwetagirire inokinyira gokata muci nokinyira nikana makengwetereire oi ngwetereire Jesu nigucoke turiarangiri metagirira guthere turiarangiri metagirira gucini
kombo-inĩ ũiye guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ ĩhuona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai Ciana cianyu ingĩka
mwe wambara uarĩrĩirio mũndũ mũthingu kagacĩra wĩra-inĩ waguo. Niĩ ndaigua mũngeniture-inĩ rĩ. Ndoro ũcio no ũkorwo wĩ mwega. Haya, asante sana. Gũkũ kwa Muoroto FM ũtukũ wa ũgoci. Nĩ tũkũmahe kanya kangĩ matũhe nyĩmbo igĩrĩ. Ini wona twageithio nĩ mũtungatĩri Jackson, tũcoke tũhoerwo tũrathimwo. No mbere ndaya reka twambe tũtambũre arĩa tũrakĩona gũkũ. Shiro Msupa, asante sana. Shiro Msupa ni ngatho. Masi Shiko anasema salimia aya mwanake ũcio wa keyboard. Rĩu njambe ĩyo ĩ keyboard-inĩ rĩ no ageithio. Ona ndiratambũrwo mũthĩ. Ona ndarenda mũtungatĩri ageithio. Masi Shiko ni ngatho. Monique Angel ni ndakuona. Lucita Shiko, Lilian Basha, Joyce Gitau, asante sana. Na Masi Shiko ni atabura kĩhunjio akauga wow, such a great message. Acio nĩ andũ arĩa makĩrĩ kũrĩa mĩena ĩrĩa ĩngĩ. No rĩu gũkũ rĩ ndũmĩrĩri ici rĩ ici nacio nĩ nyingĩ, no tũgũgĩkorwo tũgĩcihutia mwe kwa mwe nĩguo tũkĩigue ũrĩa maũndũ magĩikarĩte. Asante sana. Tũtanarũga ithaa ũnjĩtĩkĩria nyambe nengerane mbeca cia haha nĩ ũndũ wa time. Tweka draw no gũciamũkĩra mũgũciamũkĩra. Mbeca no kuona ũgũkĩona cioka maũndũ maku magĩkorwo me mega. Ici Aya, asante sana, congratulations. Orocio nĩ mwega. Rĩu rĩ, orocio rĩu wĩgũkinya hau rĩ, mũnjĩtĩkĩrie tũrũga ithaa haha na ihenya, tũgĩcokereria rĩu tũthiĩ ũguo tugĩte ũhoro. Toto ire twetereire tũratuĩkania Kenya yothe mataũni nginya icagi-inĩ mĩrongo kenda na inyanya gaturumo ĩmwe Muoroto ũguo nĩkuo kũratigia. Right, asante sana. Good morning, good morning. Ũmũthĩ nĩ tarĩki 4. Andũ nĩ marĩhe nyũmba. Ũmũthĩ nĩ tarĩki 4 mweri tarĩki 4. Ũmũthĩ nĩ tarĩki 4 mweri nĩ wa 3 mwaka wa 2023. Good morning arĩa hothe ũkĩrĩ. Kwanyu nĩ mwarũga tarĩki Kenya ko yothe Afrika ya irathĩro. Asante sana. Ũtukũ wa ũgoci twagĩkorwo tũkĩgoca na ndĩragĩtĩkia nĩ wakorwo wĩ mũrathime nake Reverend Edward Kimania tũhe kiugo ndĩretĩkia atĩ nĩ akwarĩria na kiugo kĩa Ngai nĩ gĩa kwarĩria na ndĩragĩtĩkia atĩ rĩu wĩna hinya na mwaka ũyũ ndakwĩrire tũrege biũ kũnegena. Rĩu nĩ mwanjĩtie gũthiĩ ũguo mũkanjia kwĩnegenithia. Maũndũ ma Ngai marekwo maikare ũrĩa makwenda maikare na tũthiĩ na mbere na kũhoya na ngĩmwĩra tũtige kũnegena. Ona maũndũ maikara ũguo maikarĩte tũgatiga kũnegena, no maũndũ-inĩ marĩ mothe tũgacokeria Ngai ngatho nake nĩ agwĩtaka maũndũ manene na motugi. Ndĩrenda tũgeithio na magĩkorwo rĩu mũkauga good morning. Andũ aingĩ nĩ mariganagĩrwo hau ni rĩu ũgĩcoka ũkauga good morning, no tũtakinyĩte hau rĩ. Kuma iria-inĩ rĩa Wagatabuthi nĩ ithuĩ ciokereru-inĩ kĩa Thompson Falls twambate cia Nyadundo ũginya Menengai Nakuru County. Gũkũ nĩ 107.8 Muoroto FM, mũgambo wa ma. Aya, asante sana mũtungatĩri Mwathani Rogoco. Nĩ ũkũriganĩirwo gũtwĩra nĩ Kayore ha. Nĩ Kayore nĩ njũĩ rĩrĩ. Kayore Junction. Ti hangĩ nĩ hau. Nĩ hau. Nĩ hau. Wakinya hau Kayole Junction.
ndundu kiharũrũke na kĩanda tiga gũthiĩ kũrĩa gĩthĩnjĩro no ngora kĩanda nyama tigana nayo ndukane tarathi harĩa gũthitangana kũrĩa gwa borithi no ngora gĩkinya borithi-inĩ tigana kuo hena kaharo ke hau gathakaga volleyball wakinya hau ũkĩrĩ kanitha-inĩ ĩtagwo CRJ ũguo nĩ kuga Church of Revelation of Jesus Christ twĩ hau na mũthikabu mwamũre ndungata ya Ngai baba wako wa kĩroho etagwo Bishop Samuel Mboro na ageitheke mũno ana nĩ ndĩra ana thaa ici aroria agĩkinyĩte gũkũ nĩ tondũ onake nĩaraigua ena message ya bũrũri wa Kenya na anjĩra njuge atĩrĩrĩ haha mĩtambo-inĩ onawe ena message yaku kuma kũrĩ igũrũ kwa Ngai witũ mũhunjia atwĩra atĩrĩrĩ atĩ ona ithaa rĩrĩ Ngai no areka atĩa no menye Ngai agetua kwaria maũndũ nĩ gũcenjia macenjagia kũrĩa gũtarĩ thayũ gũkanjia kũgĩa thayũ kũrĩa gũtarĩ na mwĩhoko gũkanjia kũgĩa na mwĩhoko kũndũ kũromĩte gũkanjia kũrura nĩ tondũ Ngai witũ nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe magĩrĩre ũgoci-inĩ na ũthingu-inĩ wa rĩtwa rĩake Ngai ũyũ tũrahunjia ũhoro wake rĩ nĩwe ũrarĩ o kuo hĩndĩ tũrekĩra burana hakuhĩ kenda mũndũ ũmwe no we Ngai na no rekaga atĩa he was speaking even that day ana gũta mũthenya wa ũmũthĩ riũa kũratuĩka anga nĩ rĩharũku no araria ona thaa ici gũtarĩ kĩndũ mũgũnda tamaka no araria ona rĩrĩa gũkaga kĩguũ gĩgakua nginya andũ ũkona nginya mũndũ nginya ciana citũraĩ igũrũ cikuĩtwo nĩ maĩ Ngai witũ nowe na gũtikagĩa Ngai ũngĩ nĩwe ũtũmaga nginya mũndũ athĩne ũgetwo mũthĩni wake hekarĩtwo kĩhaka hũthagĩrwo mũtheni wake wa kũngoya mũndũ ũcio gwatuĩka atĩrĩrĩ ndagokĩra na mũtũrĩre wake nĩ wathatire Ngai ũcio rĩ nĩwe ũtũmaga mũndũ ũcio agatũma marĩanĩre metha ĩmwe na thamaki mũndũ tarĩ kĩene agatuĩka wa kĩene nĩ tondũ wa Ngai ũcio ti hinya wa kwĩrutanĩria ti hinya wa gũthũkũma ti hinya wa rĩrĩa mũndũ kũhũra ndirũ ati tiganenie matirahurire ndiro fulani mundu ngari ndagarihire nyumba asa leke migambo ya andu ikirio leke hinya wa andu oyeherio niguo hinya wa Jesu mũrũ wa Ngai Ngai ucio waragia na mugambo umwe hatari ungiriria ekwaria ungigwikana o tiga mugambo wa Ngai ukatigwo na mundu kugatiriri tiga ni Ngai urandeithirie haria ndirakinyite manĩngĩrathirire nĩndĩrageretie nginya kwatachuĩra mũna na ngageria nginya kwa apply maũndũ matiganĩte ona ndĩratwara nginya CV ciakwa gũtinahotekeka no ihinda rĩa Ngai rĩakinya nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe magĩrĩre rĩtwa rĩake irogocwo atĩ nginya rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩguo watĩra maũndũ atũgari rũcinĩ nĩ tondũ nĩgũgĩkĩire mũthenya ũngĩ nĩ tarĩkinya nĩwatũrikania ũhoro wa kũrĩha nyũmba nĩ tondũ ndĩrathiĩ nake nĩ maharũkanĩra ũhoro wa Ngai mũno na nĩ hĩndĩ ndamuhunjia kehuti hanini haha kwĩ hĩndĩ yakinyaga ndaigua nĩ tarĩki cia kũrĩha nyũmba ngehingĩra nyũmba nganja gũkũmithia roho wao wa Landlord mwathani otoroteire muoyo Landlord ũcio mũhĩngĩca magũrũ make athiĩ kwa neighbor nĩ tondũ warĩ nĩ gũgĩthũkire nĩ kwagire mwĩhoko no nĩ atĩrĩrĩ kwanja rĩrĩa hoete mũno rĩ gwakwa nĩ kwe kwambĩrĩria akagate mwangi ndũndĩcairwo mũno na nĩ njũĩ wĩ ndungata ya Ngai rĩu kwanja kũkira angagĩra mũno wĩ ndungata yau ũyi maĩ Ngai nĩ araka gũcenjia maũndũ atĩ mũndũ ũrakomboraga nyũmba akanja gwĩtĩka broti ĩno yake mũndũ ũrathiaga kũhoya gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Ngai agacenjania maũndũ nĩ tondũ mũhunjia atwĩra atĩrĩrĩ ona gwata mũthenya wa ũmũthĩ wa tarĩki 4 Ngai nĩ araria koguo hena mũndũ ũraraire mũthenya wa ira tarĩki 3 mũthĩni na hena mũthako ũrathakwo haha mĩtambo-inĩ na no igĩrĩre nginya mbia ciake nĩ cigana kuma 50 nginya ngiri 50 tamaka uno igera nginya 50 yo etagwo ndege na rũciũ ndũ mũthĩ rĩ Ngai atũme etwo millionaire nĩ tondũ Ngai ũcio ũcenjagia kĩ
maundu koguo muthikiriria wakwa nawe uratora we hau muci Ngai naracenjia maundu ona utuku wa mothe ni araria ona ni kwina mundu wiho uratuthikiriria gitanda-ini atiganire ni andu wao oi arari guginya henda arandikiirwo cikugurika atia mundu ucio ni atete mwihoko wake nginya andu makamugira kwaheri andu makanjia kuga mundu ng'ania wa Njiko witu uyu ni witu na Ngai tonyi na Ngai Ngai niwe utumaga andu mature muoyo na niwe utumaga andu meke atia makue ihinda riaku ritakinyite ria kuhuruka ona ngirwara atia Ngai no agatwa muthenya wa mithenya ugokira na gutiri nyama itoe hayo kugurira kuga atiriri utuku wa nduma kwina mwihoko na Ngai nyararia na kwina fairo cia andu cimoko-ini ma Ngai Ngai rauga atiriri mundu ng'ania ni kwenda kumwika kindu gitagwo surprise ati mwisho wake kiu nike kiambere kia nie ndi Ngai na mundu ucio haria Ngai ekutuma onjokere ni egwita maithori make hana magikeno hauge woye ya wakwa ni ndirakinyite hindi ya kwinyarara woye ya wakwa ni ndiramenete Ngai uyu ndireciragia ni anjui na maritwa makwa ati muthenya wa umuthi ni Ngai ucio tumite nditwo gitanga fulani uretagwo Hasora no muthenya ni urakinya Ngai atuma witagwo mamu ni maitwa macio magitio mamu sasa mamu tukupikia nini maritwa macio meho na Ngai nĩaramahariria tamaka mundu mama nginya ũtarejagwo Ngai agituma mundu ucio etwo riri dad mundu etagwo nginya maritwa meho matari magitio Ngai agatwa mundu ucio anjia gwitwo boss thiini wa ritwa ria Jesu ni tondu Ngai ndangĩrirĩka gwika uria abangite gwika ni undu wa ugoci wake ona thaici kuhana uguo kuhana no aragocwo na ni aratĩĩka muno makiria ni tondu Ngai ucio ri ni unyitĩte matu na moko make na niwe mathaga ti hinya witu ona tire tui kuhoya muno Ngai ucio niwe ukumatha ni maure kundu kona mburi ni ambĩrĩria kundu kona ni kuri season ya maundu mothe ni kuri hindi ya riũa ni kuri hindi ya heho ni kuri hindi ya mbura yani maundu mothe me moko-ini maithe witu Ngai utuku wa umuthi Nantoni gwakia ni tariki 4 Ngai nĩararia kaundu Ngai nĩararia kaundu Ngai nĩararia kaundu ona tukite na thina mitambo eno Ngai nĩararia kaundu ona we hau my sister Ngai nĩararia undu ukwigie ni mugeretie maundu maingi nginya thiini wa family yanyu Ngai nĩararia undu muna thiini wa ritwa ria Jesu ngirikireria hena mundu murata wakwa thoma mandiko thiini wake ati niohetwo matama na ni murata wa Jesu ni muoyo muno makiria akihoma tama ndamagitwara riboti he Jesu makimura atiriri murata waku ri wagite kia mbere ri riu hari hagikinyite ni arakihurukire na andu ni maracakaya muno makiria na Jesu ndoigana guka nginya riria arwarite ri Jesu ndokire uratuka ri uriko mwathani Jesu akiuga atiriri nginya areheo riboti ati ni akua akimati gukua kuite ni gukoma akomete who does that mean oh my God hena handu Ngai we mwene apaga kweheria migambo ya andu andu makinya mwisho wake nake Jesu okire makwite ngoro na makariganirwo ni tondu hena handu andu Ngai areka mawe marie atiriri handu hana hekora thuthuria wega ni watori kuyu tondu riri Jesu rega mundu ni murata wake na arwarire ndege na wika atia guka ni hakinya handu ni ahuruka Jesu ndaga ginya masakaya ginya riko hekoria musumari wake kaira tori kuyu ginya hindi ni hakinya ni uhwa matama nikio haria mungu-ini ni aringa thiko ya mbere ndaigana guka thiko ya keri ndaigana guka Jesu aroka thiko ya kaigana ya gatatu akimweterere ni hamwe muigite oh my God oh my Redeemer ni hakinyita handu nginya ni anungaga andu ni manyitaga tunwa twao nginya arutwo aria mana Jesu ni mega kai Jesu taraigwa muhero ucio wa murata waku Jesu ndaigwira munungo ucio ni point ya keri Jesu ndaigwira ki munungo wa murata wake akimuria eheri higa riria haria mamuhirite reherio ri hagitararika mutarariko muingi muno handu Jesu athie
athie thutha ni ndakuheriria haria. Praise the Lord. Agitana Lazaro no ekire maundu macio mothe nigetha hinya wa Ngai wonekane. Amen. Praise the Lord. No ndacoka hanjuge atiriri muhunjia turatiriri ati nginya muthenya wa umuthi Ngai niararia. Praise the Lord. Hindi iria uranunga thina, oh Jesus, hindi iria wikitio no gateanio, hindi iyo wagite nginya arata makigwitira nginya kahoa, hindi iyo niguo Jesu arauga we uri murata wake na ni ekwaria undu mwega. Jesu akiuga atiriri ni ndimwitite inyuothe na ni murunganite nigetha muthikiririe uria nguga na muone uria ngwika. Ni kuri andu makiritie guo Ngai amakiritie mone uria hinya wa Ngai ogothamaka. Praise the Lord. Utuko wa umuthi ni rucini rwa umuthi gutira makania thina uria winaguo, gutira makania ndwario urwarite, gutira makania maundu maria me mbere yaku, no hena riboti iria theru muno ya ithe witu Ngai igukiria andu mauga ti-theru arari murata wake. Kindu kia mbere ni kuohorwo matama, kindu gia keri ni kurutwo haria andu makianjia kugira makiuga ti-theru arari murata wa Jesu. Hallelujah. Muthenya wa umuthi ona bũrũri wa Kenya ni kuthaithana muno muno makiria ona mugathe witu haria ari tunakigwa Gikuyu ni wega gutwika murata wa Ngai. Ni tondu watwika murata wa Ngai kwi maundu mekwanjia gucenjia, kwi maundu mekwanjia kwaroroka, kwi na riboti ikuhanika kana ikuigwikana na mundu munene muno makiria wa ithe witu Ngai ati Kenya ni mararemetwo no Ngai ni arokire na arahingia ciirano ciake. Ngai wa moro turathima na twika maundu mega ni rucini rwega rwatha cia Ngai. Asante sana. Negatho muno ne mutungatiri Jackson Mwangi no wakuria Kayore wauga ni CRJ. Yes. Na wakinya hau ni tondu handu hau twi hau thiini handu hena cukuru wetagwo Bisisimo. Okay. Ni wekaina muno makiria tondu wakinya hau thiini wa thukuru iyo uge ni kwenda guthie hau Bisisimo nginya nduthi othe megukore nginya hau na kanitha wi hau ni tukona mahoya muthenya wa Wednesday. You are most welcome. Na muthenya wa Friday tira ni tukora na mahoya anagiuka guku tukumitira mahoya ni tondu mahoya ni muhinya witu na mahoya ni matuma tukuhiria hinya wa Ngai na twatuika arata a Jesu. Koguo you are most welcome. Asante sana. Ni wega hene namba ni tuguka kuga uhoro. God bless you. Asante sana. We twabe tuge twarie hau niguo mukiheana kigoco kia mwisho ri niguthi tumite MC ngai. Yes. Ndukiuge uhoro hau andu mangikuona atia mangimukinyira atia tondu ni mwaina. In fact tugutwara kigoco wa pastor tukao na action station kuria KG Kiambu tuthi kuu tukiguthithie na tugoka twi full band tondu umuthi ni turagire tutiuma full band ni tukoragwo na guitarist tuna andu angi eri ni tugitu turi mwana kiongi umwe tigite umuthi matina hota guka no matwira tondu ni tugucoka ringi ni twi muoroto ni gutwikite mucii witu na ni twirirwa ati ni tuguthie kigoco kwa mutungatiri ni twi Ngai ni weka maundu manene na ni tugathie na Ngai ni akahingura mirango. Nie njuge njitagwo MC Ngae na ngagicokia ngatho na ngagicokeria Muoroto FM ngatho na makiria Dr. Njoroge mwenyewe ni undu wa gwitikira gugituhe ihinda riri tugoce Ngai tukire hamwe tugacokia ngatho na tukaiga Muoroto igiture ithuĩ twi Stars of Praise na ni tukoragwo twi group ya andu iganona na nyambe ngitambure andu aria tutigire ngiririe na tumwitaga boss etagwo Mr. Samuel kana Mr. Chirchir niwe ukoragwo wi mutongoria witu no muthida na hota guka ni tucokete tugakorwo na mwiritu ungi witagwo Magi ucio akoragwo video ni camera witu ni tuhuraga mbica na video na ni tukire mwiritu ungi witagwo Caroline onake akoragwo muini na ni tuli mwana kiongi witagwo Mwangi kana Mwash nake akoragwo muini tukamwira apologies yanyu ni cia kinya na
Dr. mwenyewe nietikira ati mutinoka na ni turi guitarist witu tweri twinake witagwo Maina na ni turi ungi witagwo Nicholas Maina na Nicholas umere ndirenda kumatambura muno ni undu wao ni mugucoka maita maingi muno ni tugucoka maita maingi hurirai Dr. kauriwega na tukiuge iguru ni riaria kigo kio muthe raithu ni giatwariria iguru ni riaria ni tugucoka ringi tuge ni tuthiaga magongona-ini ni tukoragwo ni twikaga coverage cia event ni tuthiete na mbere timu ino ni tuheanaga instrument na ni public address na MC dakiri haha na hari ma MC kadhaa thiini wa grupu na tukiri na mutungatiri witu haha tutitigaga onake inyuire ni ndamwenda ndaigua ta ingicokera tuguka ringi Ngai ni akwaria na ni agwika maundu mega mwiroreri wi mucie ungienda gutukinyira ni turi namba ni ona njigana uguo njigana ni mahete gitio kiu gia gukorwo ndi chairman wa kikosi na njuge ungienda gutukinyira wega namba ĩrĩa ũngĩtũnyita nayo ni 0795 347 309 na magĩgĩthiĩ kũrĩa nenda-inĩ nĩ tũrĩ na Facebook nĩ tũrĩ page twĩtagwo Stars of Praise na mũndũ no twandĩkire ũngĩkorwo wĩna ũndũ kũu twandĩkire na twakena mũno nĩ muoroto ngiuma ho ndigũkĩriganĩrwo nĩ kũgeithia andũ kũrĩa gwitũ tũtindaga Gacarage nĩ manjĩrire moka ndĩmageithie na ngeithie kanitha witũ wa Idi wa Gĩthũya tumĩte Idi na nĩ kanitha ũrĩa ũtakiri ona ndahorera kwahorera oro rimwe na nĩmagũkĩnjĩte ndĩmageithie nyanjie na chairman tagwo Mr. Samuel ayuthi othe na kanitha na ngĩre arata akwa othe rĩu nĩ hikinyĩte hĩndĩ ya gũbatara arata akwa tondũ he mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ ndokĩra kĩroko ngaririkania ngoma kaũndũ kamwe na rĩu ndaiga ngũmũririkanĩria mĩtambo-inĩ we ngoma mweri 29 wende kana ndwende nĩngeka ũhiki bora cio sana na aranjĩra mũndũ nĩmenyaga arata ake ihinda ta rĩrĩ na thaa ici reke njuge nĩ nyonete wega wa Ngai nĩ nyonete arata akwa he mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ niĩ handũ ng'ae ngakũrehera mũcumarĩ wĩigĩtwo burinji kaba njũke thaa ici ũkĩnyona handũ ha ngoka ũkĩkunũrwo ta soda Koguo thank you ndinjĩtĩre andũ igongona rĩu rĩakwa twĩna pre-wedding mweri kenda mweri wena na mũthenya ũcio wa ũhiki mweri 29 ona ũngĩgoka Dr. Njoroge andũ ũhiki nĩ ngoka andũ gitũ gĩcagi makĩiguĩte kwĩna andũ akameme rĩu akameme gaka gaitũ gĩa gwatua muoroto atĩ mũiguagwo na rĩu gũkorwo andũ makomete ona redio magĩthikĩrĩria maiguĩte atĩ twĩ gũkũ kameme-inĩ ka muoroto nĩ tũgakena mũno na tucokie ngatho na nĩ tũcokia ngatho nyingĩ mũno tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mangĩtirwo na nĩ ithuĩ watũmũrĩka mũhunjia nĩ Ngai waria ndũgũ nĩ makinya na ithuĩ thabarĩ nĩ tũgũthiĩ ti gũkinyũkia tũgũthiĩ Ngai mbere amen asante aya angĩ nĩ maragia nĩ magũtwĩra kwa hĩri acio magũkĩgeithagio nao magĩtũme ngeithi tondũ rĩngĩ kũrĩ andũ makarĩte ũguo handũ marĩ na iaboni maracũnga metereire mwanake ta mikarie nĩ wega magĩtirihe onao na nĩ mwaigua mũrĩ aididi kwenda kũingĩrio kĩũndũ-inĩ kĩu okay o rĩngĩ mũthikĩria wa Muoroto FM ngwenda gũkũgeithia rĩngĩ hwainĩ wa ũmũthĩ nyambe ndũke ng'ae mĩario aria haha ng'ae nĩ ngũka no kũnjĩta mwanake rĩngĩ ngamenya hau ũrathiĩ nĩho ndĩrarĩ koguo ũhoe ũhoro ngũhe bas nyumĩte kanitha njugĩte nyumĩte kanitha wa Idi shirika na kanitha wa AIPC Mathare namba 10 wĩ haha ũguo Mathare kũu nĩkuo hunjagia harĩ andũ aigana ũna mekũnjĩte ngĩa kũmageithia nginya kũinũka nĩ thĩna angĩ makanjĩra kũmagĩthi nginya sarĩri kana kanitha bas nyambe geithie mũndũ rĩu rĩ tũtingĩkĩenda mũhunjiage mũhothi tondũ wa nĩ ũndũ wakwa niĩ geithania nyambe geithie mũndũ ũgĩtwo Rucia Wanjikũ
gwicenya thikiririo haria hothe ari ndimwendete muno Aya niki uragitengera uguo geithania kahora niki mugeithie ri kahora nyambegeithie muno gwitwo Rucia Wanjiku ndimwendete muno haria hothe ari yes na Ngai wa mwaro murathima amen njoke geithie ayuthie agia kanitha tukonao mekujithaire mageithie mambitwe mundu gwitwo Koi ungetagwo Muso na timu yothe ya John Bogwa Ngai wa mwaro marathima na andu othe aruta wira nao haria Fedha ni Bakasi othe mageithike na Ngai wa moyo ameke maundu mega itakuriganirwo geithia ma producer makwa ini ma producer makwa mekuria Kandara ni nyina na ithe wa Jackie na othe tuciranio nao na makiria muno wa boy haria hothe ori yo mwako rathime amen andu atutukania ni hega haya ni wewe na Simairo atindago haya tukajuge niwe wa Ngai unjiganite amen na nikio urakiona na Thimairo yori arakiuma njuge mwiroreri na muthikiriria wa Muoroto FM nitwacokia ngatho ni undu wa we wamurire gute toro waku amura utiga gitanda giaku kiega na mukondoro waku mwega na muringi na kindubi giaku watwika wa kunyitanira hamwe na ithu tuge ntwakena muno ni gututhikiriria na njuge ndakena ni our brother Dr. Joroge ni gutunyita ogeni na kanya kage gakioneka no tugakiuga ni wega amen ni ngwenda kugeithia andu a kanitha wa Idi na ndi wa Idi thomaga we ni we ndona wa mbere uracimairwo ni hega kwina mwiyoko njuge thomaga kanitha wa Idi wa St Paul ukoragwo haria Githurai hakuhi na muthigiti njuge ni ngwenda kugeithia andu othe aria othe tunyitanagira hamwe nao na njuge ni ndimwendete muno na ndingiriganirwo ni kuria ndutagira wira andu othe akuria Kamukunji ndamugeithia muno na onawe mwiroreri utana tamburu wigue ni utamburi